Tiga wade mwena wako kido erera Thoshia goro ya kwa nishigia ho tire Tiga wachara iria kajira katere Mothe me kekaga niguonyone wega Igororia maodo mothe we wegai Wekaga magegania uyurete inya Nane kiogoro yakwa iyoire gekeno Nikomenya denawe wimudu iriri Otire kedu kiega Igeho ya jage Todo we muhe ani waido Sio the jega Nane kio goro ya kwa Iyurete inya Igoro Ekaga magegania uyurete inya Nane kio goro yako iyuire gekeno Niko menya denawe imudu uiriri Leugu degereire nigeda gomenye Inyone teoria wekaga arataku O mahi dhora geria Hidoma komenye Jiaro shia osyode Nasionita dime Nihoro reama odo mode we Wegai Ekaga magagania uyurete inya Nane kyo goro yakwa iyuire gekeno Niko menya denawe wimudu Igoro reama odo mode we Wegai Ekaga magegania Uyurete Nane kio goro yakwa Iyuire gekeno Niko menya denawe Wimudu uiri Niko menya denawe Wimudu Mothe me kekaga Niguonyone wega Igoro reama odo mothe we Wegai Wekaga magegania Uyurete inya Nane kio goro yakwa Iyuire Gekeno Niko menya denawe Wimudu uiriri Asante ni sana
honi goro ya kwana o ni jega otire kedo kega inge ho ya jage todo e o he ani waido sio de jega nani kio go aya ya gushirura bega tegeda sikiyagire igoro de ama odo mo de we we gai we kaga magaganya uyurite inya and all the time nani kio gedia yugo mwana ni witwa rogosho ona sipiwe Our bishop, Na todo niria muthuri urari na mifango ando ria moy bishop numa watu gatiria ria maikaraga maria theru muno anikero na igoko na ria kiandu mokite me smart yuguo gai bitwaro murathima muno kiria ngwenda kwihoya no we wiri ucio muriganitie nake akuhe ihinda riega akuhe ihinda riega ria kuhurukia murata witu nikwenda gucokia ngatho nindirona aini ni aingi muno me guku nindirona amemerekia ni aingi muno nindirona ahunjia ni aingi muno ndungata cia ngai ni nyingi muno na ndirenda riu ndagika o igiri DJ wikire rwimbo njoke ndimuhe mutaratara uria tuguikara naguo na ngai ni akumurathima Thank you. Atukateri yodhe na gete yo mume reverend goge dhudha. Okirai. Atukateri. Mume mutukateri goge dhudha. Nimurame nyamundu rea tura huru. Kia nimurata wito mnuna nari mutukateri. Kajira katere Mothe meke kaga Nigonyone wega Thank you munu watu gateri Igorore ama odo mothe we Wegai Wekaga magegania Uyurete inya Nani kiogoya Iyuire gekeno Ikumenya denawe Wimudu iriri Wow na uriharireria rwimbo rwa bishop hau to ni tukuruina muini ndakuaga ndu tutigakua ondu na riria tugako tuthamite mwireini uyu nyimbo citu no mugacinaga na no cikainagwo ni aria magakorwo kuo hindi iyo na nikio umuthi tukuina nyimbo cia bishop ona atari haha ondu kwaria mamuini ndakuaga Wow.
Aha niho kwaya ikarete. Kwaya yito ya House of Hope. Asante ni sana. Joeli, ne wega ujire haria. Ata agadhi na inime ego ikara. Oro nao ne aige mono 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 alia mokete. Totigirirene tuahe. Murata wito. Kira geta go decent send off. Kana igogona idhaka lea kumo hurokia wow the sound is awesome we got it your house brother any Tishereiro muno by the way atugatire rumangirikia mokange na ihenya tutishereiro githakira turatuikite nikio tugukorwo tukineana tugo tukiambiriria nikio twerekeire kogo nderete kiate onako ne tushereiro ni with some few minutes wow nijairo ra rwebo rwitagwo neitha Tobe tu helie ke mudi ke ke guku. Tarugama ina iguru. Tarugama ina iguru. Tarugama ina iguru. Tarugama. Tarugama imueno yo. Ramodo si omuriga netie. Edrauga tarugame mwale oida vitu. Hali adu matagiru marugame marugame. Ramodo si omuriga netie muire neitha. Muire neitha itomete okorowe muoyo. Ah muire wega. Tika muiteo my friend. Neitha. Hali adu doi. Hali adu eshafuni. Muire tika. Tika marigo. Neitha. Leo DJ dira to ina reporo guate waho taniruo bara ukamenyaga neitha ho ni kuri andu ni kuri andu ona wageria kumera oyaguo ko iguru toyo guo toya ogegeria kwira mundu ucio oyaguo ko iguru naguo ko ni gwake na ni ngai wa muheire tu akaigua hena thina wera mundu hura ruhi ukona mundu ucio ni aregire No ne joya sio matino kama diko maya horai rohe inyoguo inyo horai horai ha ni ekiri anyada iri adwa goko guito madioya guito ni haro goko hado heta goka giyo ine ah hakiru mna mna bishop rari mna na guito na ni adaga gete goku wamu te trahuro kia jaba ito ya madioya ne tuete keti ate atogolia ne mehe goka ne tra expect na ban ne muno ya atogolia Aria meguka our bishop nituramenya nieguka aya ohanini tu netoge thie hurano hiyo aha Ini, aha, bueno, hemos tirado ahora, ahora venga, aha, bajamos y muega neda, la niña que cae neda, la niña que cae, bajamos tu mía muega neda, la niña. Neda, neda, aha. Wahe ongari jega neda, na I.
igoro hora igoro abana zaga yo ay hora go aha aha anida koroga maneda Muriganetie murore wega mwira wahotanirwo bara mwana wito nera mwira rege mwana wito tiga mwetia nera aha twende wahotanirwo bara Thank you so much. Any. We can either. We hit it on a mood, huh? Or don't know what to do. I don't know if you remember that I show off. Yes, yeah, you did. Goa, any. Thought to kill a kid to my go on a lady, it was the Toyganane. Negosuria Mueteo to Haria Motegoro to show the Ria Jesu. Not to many a neda. She to Tora Giamuaya. The whole I gave you to Heruega. Washoka on a modu. At the Mohujaruga, more than Yagosu. A Caliguna kick you. Did I give you many? Ori karago ke mungu dago daga. Mana wito tika muete. Atu kamu rata. Mana wito tika ke? Neke? Neda. Nageti yoke ne atu gatari magioka. Atu gatari magioka. Dreda. Dikota kuruta muere. Atu gatari mataki nyete ha. Dikota muere oruto garine. Atu gatari matoki te ha. No moja tega lina gete yoge eke ono todo ono rato ni toge ni ono rato ni toge ni nake ali okori ya zaini. Elbi borwa bishop tuwe dete muno. Na negoda kumwira. Na negoda tu kumwomere lia. Kira kiko tomato inenye boshi ya bishop. Ni todo muinida kuwaga. Era modosi yoge muinida kuwaga. I imagine toko inanye boshi ya kena dari goku. Kogo rwebone agarwage kuwa. Kogo togo torato sinaga. Na nirekire wega muno to ni aratutigeire kindu turionaga na muthirimo ine wa kene umite ciana cia magegania muno gutire mundu wi ciana ici gatuika ki no ni tuwi ni tondu wana cia ngai ni cigatuika andu anene gukira baba wao aya magatuika andu anene bururi ni gukira baba wao tondu maundu maria mothe ngai afangite makahinga muturire ine wa ciana ici ngai wito no agwitikiria makahinga todo ni ngai mwega na ni ngai mwihokeku chief wa itora riri o hari uri chief area chief o hari uri eh hi amona ah wonderful chief wali na muthuri ucio no tuheaga besha Nairobi na wahota kuheo besha
mugiwa cibu wanyu ni afuta wira mumenya cemanirie na Joel wa global event aheo besha ni sawa tigatide mukimwonera wow DJ gwada wikire rwimbo hanini nigetha goroda consort maudu meri tuigire igongona ini ritu ria muthenya wa umuthi na ngai witu ni akumurathima Aria the room, Aria Mahota Nirwa Ningai, Aria Matwite Matua Kurugama, Nakugo Kiamba Nakia Odigu, Aria Matu Ego Tiganeria, Matia Rugenda Mati Tiganagiria, Aria Matu Ego Tiganeria. Matiaro gendo mati tiga nagiria Aya mahana Aya aya Wana tiwa Mahana mona Aya matiu eko hotwa nita Aya mahana hana Aya mahana Aya mahana Wana tiwa Aya matiu eko hotwa nita Oiga gorianga I arenda kubo Aya matirio higa kanamuku Korosia o iderete taiwa Meshiria mao mayore teodigu Aya nyaria madure tuokona Meshiria mao mayore teodigu Aya nyaria Tuokona Aya mahana Aya mahana Wanangiwa Durekona Aya matue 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 Aya mahana Aya Wanangiwa Aya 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 matue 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 Thank you so much Nagete yogi ike Boje teke liyatu nagete yogi ike Jete aini aria makinete Ainera mage koromati ni eteto ndra mane ado ikimono medire no no hotere kanyaga katuta na patuta mwiri hali akali to kikiuru ta tuke tri mata kiyeta ai kobe wo kana we moini o kana ha berna ihenya to horere ai ne to horere wega ari amakiyete to ma horere ro herwega via thank you save I dalire ini to na leo na gai a mo to ma horere ro herwega we ta go betu ama sharia usi ke ta go chari tuaru inu ai kobe no ro betu ama sharia na ihenya akora hu tri ku ko igere Yeni Wow koi ado itumo ane mutaga thibito wa kuria githima tv aya ni aria kwina ini ingi muno mari njire no ndiramenya muigai wa njoroge ari njire no ndiramenya aini ni ingi muno mari farafara hauma na jamu ne muno haria keno na no gukorwo nao mahingireirio ro hau betwito ona tutambiririe igongo na ndona nguhe kanyaga aka tondu atungatiri moka mahinda no manyihe Nageta to igira programu ine nageta yogi kigaithi andu on behalf yaku nagethima tv Amen bona sifiwe gai ne mwega na hede ciothe ona riu ni mwega hede ciothe nditagwo Betty wa Masharia na tucemanagia theini wa gethima tv Monday to Friday kwa biathainya nginyagia tha mugwaja theini watavalira yago kinyukia kiroho Na jumamothi otuko, toa mothi otuko, ikigira wega thainya. Theini watavaria ya kwa naniri hamuna dagitari Bishop JJ igeta hii. Dehe dumeriri shia mashakaya, shia kwa kiube. Na the entire family ya Gethima TV. Nejwe muruga meriri witumu nene. Nyegokoro hamwe na idhwe. Tukadina berego shakaya. Hamwe na family ya Bishop Godfrey Megwe.
na njuge ciugo nini ati maundu maria mundu eikagira we mwene karango maundu macio mathiaga makariganira niguo no maundu maria wikagira andu aria ngi maundu macio matigaraga ta fingerprints theine wa ngoro cia andu aria ngi na tu haha umuthi tondu Bishop Godfrey Migwe ni murata wakwa na in one way or the other ne joe ni atiga fingerprints cia ke ngoro ini yaku kuhitukira njiremwe kana eria ngi nyine ina Godreda DJ aya matigerumeka Udaje na karohe ogwa Makofi kidogo kwa Bwana Yesu chame Matigerumeka Iya iya Kepere abara mwako bolirwo Nibara kiarume Israeli Igiri ya hikurirwa kandwa Makofi kidogo jameni Makofi kwa Bwana Yesu jameni Ego shida yake kawe gana yake kauru Glory be unto his name Otire na mote wa bara Udode ketoka monina Enya bara letia ya shianyu I am DJ. How ni hotoko abiriria aya na gitiyo kinene ni ndu wa gitiyo gya kanitha tugatari dagikoi mwena gitiyo gya kanitha rugama ina iguru ithuothe nigetha tuhe gitiyo ndungata cia ngai cingire theini wa igongona riri tukimenyaga ati atungatiri aya nio mekuruta mwiri wa bishop haria ngari-ini nigetha maurehe haha tugatari ni manengerwo mike Nawe DJ yu haleliya rwiboro wa bishop Na gabi yitu niya kukuradhi ma DJ Rwiboro wa bishop Godfrey Migwe Tegi duga tasi ya gai niko kana wedo guwa Goja DJ kidogo tu Shosho tene duga tasi ya gai Bwana sifiwe Tunatukuza Bwana kwa sababu ni Mungu wa rehema na ni Mungu mwenye nguvu na mwenye uwezo. Yeye ujitukuza akitenda mema na akitenda mabaya. Na tuko hapa kukubali. Nikaita yule askofu anatuombea kwa maombi ya kuongoza ili tuweze kuitoa jeneza. Na tuweze kuitoa mwili na Bwana atambariki. Tuamini na tuombe. Baba katika jina la Yesu Kristo, ni asante kwa maana wewe ni mwaminifu na wewe ni mtakatifu katika maisha yetu. Ni asante Baba kwa ajili ya hii kasi Baba umetupea Jehova, iliyo mbele yetu Jehova Mungu. Umetuongoza kutoka kila pahari ambali umbali umetutoa. Tunashukurani katika mbele zako Jehova. Ni asante Baba tukianza kuanzirisha hii jambo Jehova. Tunaomba Baba yetu ukatutangulie Jehova. Ukatubariki tukienda kupumzisha mwili wa bishop wetu. Ukatutie nguvu, ukatupe nguvu zako Baba. Na tukimalizia hii kazi tutakushukuru na kusema ni asante. Baba tia kila mmoja nguvu na utupatie amani yako. Tumeanjia sheria mikononi mwako. Tumeomba mwanzo mwema katikati jema na hata mwisho mwema. Na ni katika jina la Yesu tunaomba na hata kuamini. Amen. Amen Yesu. Amen. Amen. Before tutoe mwili
nyamaza dakika mbili kwa hezima ya mtumizi wa Mungu, alafu tuweze kutoa mwili. Tuwekewe hiyo wimbo yake ili tuweze kutoa mwili. Ora no heu gua. Ora tu. Maundo matare mono, maundo matare maigua, maundo matare matonya, ngoro inesiando, ni monga yo igiri ando ake, ni monga yo igiri ando ake, ni monga yo igiri ando ake, na mweta gira, na muna tu inyarete, adio de tuende te mwagani, tiga igo tu de kerala, tondo neto e, na muna tu inyarete, Maundo matare maundo matare maigua maundo matare matonya ngoro inesiando nimonga yigiri andoke nimonga yigiri andoke nimonga yigiri andoke na mwetagirira ora karo yugo ora ugo ora bega Tonekiria, if it's a hero, I'm in the corner. So, taiti poleni sana ne mokuona ha guikara ne ndona ndo agwito mathio ya ne mumirire na wendo munene muno ngai witu aro murathima muno nda tunyitwa geni theini wa giikaro giki na tuhoerwo nigetha twabiriri igongona ritu ria muthenya wa umuthi na gitiyo giki mujitikirie jete ndugata ya ngai Pastor John Gathaya niwe ugutunyitwa geni oya mike yo niwe ugutumuhurire ruhirwega Ah, nituhurire Pastor John Gathaya ruhirwega. Uyo ni muthuri wa magegania muno, a close friend to Bishop. Mundu wa magegania muno ngai witu arokurathima muno ngwenda. Utunyiti ogeni na we nowe ugutuhoera twabiriri igongona ritu ria muthenya wa umuthi. Bwana Yesu apewe sifa. Tumpigie Bwana makofi mazuri. Edamu nyito ogeni. Thiini wa giikaro giki. Inyu mukite tumiririe family. Tumiririe kanitha tunyitirire mwiri wa Kristo Mungu awabariki uria wothe uthiaga kuria wothe kurarirwo ucio niwe ukenagia Ngai uria uthiaga kuria kwina kieha huwa anafanya jambo la busara na lile hatua ambayo mumefanya na mumechukua mmeacha kazi zenu Nikio muke tuwekirane hinya, natumagalie
a soldier, a warrior, a man of God, a bishop, ambaye amefanya kazi yake, amemaliza, na sasa wewe ambaye uko uhai, ndiyo sasa utaendelea. Neno linasema, uliawe moyo, niyo eniaga akua, kwa hivyo mfanyie Mungu kazi na ujipange sawa sawa. Naomba tusimame na tuweze kuomba tukiwa pamoja. Tusimame tu kwa miguu kwa heshima na tutabarikiwa. Tusimame. Baba wetu wa mbinguni, tuko mbele zako. Tunakuinua kwa sababu unatupenda. Nitoe wega gai watu heire bishofu hana karogo. Otore mafuku ifukulia Jona inya liugete. Ate Jona nuwa muheire karogo na akiaga gushinwo ne riwa. Na Jona agekena muno. No karogo kaunwa atomire kigunyo gege karia na gakiuma. Goroshi itorire yuria ciuria cikahinyerereka na cikona ciherairwo ne mundu wa fata muini mutarani murutani na bishofu uriona uracokanagiriria ndu na njira ya magegania. Niwega ngai ni tondu ndurutagwo mahitia wikagoro wendi waku. Tuomanite gikaru ne giki mwathani atumia na athuri ona ciana ona kinya atongoria aria matutongoragia thini wa bururi uyu. Nikyo tuhurugie jamba yohoro wa ma. Tuhurukie jamba erutete wira ina kio ona jamba irendete rulili lwayo ona jamba irendete gucokaniriria ndu na jambera rugamite itegwitigira. Twahoya kirathimo mwathani tugithie kwambiriria. Twina mabishofu maingi muno mokite aini ona atongoria ona hujia kinya mareverendi mothe othe maihurite guku. Tukinyitanira wira uyu ni tondu hama ikoragwo iri o mundu thenya umuthi ni andungata yaku ngai. Tugithie kumumagaria maundu maria mothe meguthie na mbere thiini wa gikaro giki. Twaria irathimo na twaria kwambaririo hamwe nawe ona turirikiriria nawe thiini wa ritwa ria Jesu. Undu wothe uria uguthie na mbere mwathani tutongorie na umiriria ngoro citu thiini wa ritwa ria Jesu. Tuhayo na tuwashokia gatho, somebody say, amen. Tupigie Bwana makofi, tunapoenda kuketi. Thank you so much to hold Pastor John, gatha yaruhirwega, ne tumuhurira iruhirwega. Muririkane uria tugire, wona mundu utarathika, ukamuririkania niki? Ati ukamuririkania niki? Exactly. Na una gitiyo giki ni ngwenda gwita mundu uria ungi. Twina aria na ti aingi na ni twacererwo muno. Todo mahida ne matutengeria muno na hauma na jam nene muno hari akeno ona ndira menya ado aige still mario thuthoyo mokite no todo adu aria akinyu todo adu aria akinyu ni waige no tuhote guthie na mbere na gutindika igongona riri ria bishop todo na rio riwa riti atagirira mukurino. No ginya tuture tugaga muthamaki tutigiuga mukurino yeti wega tuge mukurino yeti mukurino uramwariria koguo riwa ritietagirira ki mukurino itiguo ni tucenji ugu ati acha ei muhono kurauga acha we na gitiyo giki ni ngwenda twaririo na mundu ria ukwaria handu-ini ha family etagwo Mr. Peter Ng'ang'a. Hurirai Peter Ng'ang'a ruhiri wega wega wa andu aria meguku mwecimwe witu wa kuria kandara Alice wa home muhurire iruhiri wega. Thank you muno ni tondu wa guka ngai witu arokurathima weka wa andu aria meguku ni andu athiki andu matahuthagira ndagika nyingi koguo ni tuwi ati maundu mothe ni mekwagira tuhurire Peter Ng'ang'a ruhiri wega. Wow, God is good all the time. God is good. Hamaritwa njetagwo Peter Ng'ang'a muthuri murekere mehia ni mwathani ndaigua kora wega wake gwata mathaa maya. Wa mbere ni kunyita ageni aitu aria mokite gikaro giki especially the crage ageni mashuhuri ona andu aya angi a kawaida ni tumunyitite ugeni thiini wa family thiini wa ria turatu thiini wa igongona riria mutungatiri bishop hakwa nie ni koba kurehera birabi
kule family ya bishop God verme gue oyo hurokete ni my first cousin ogwo ndiregwa ona ni hutete yo handu ogwo ne go togi na bena yo gona rire ne go kiuga ngai wa moyo amurathime na mweka wega na andu othe mokite gikaro giki muigwa muigane ina muri haria hagireire tukirikire yo gona na ngai wa moyo mweka wega na amurathime asante. Wow, tumuhurira ruhiru wega hetago Mr. Peter ukuruga mahali anegetho ko ya mike yo. Noga sanitize na ngai witu ni agukurathima hetago Mr. Peter Giga. Na muri uraria hando ine ha Athoni hetago mudu hetago Mr. Gerald Juguna. Hurira Gerald Juguna ruhiru wega. Gerald Juguna ni we ukuria hando ine ha Athoni. Wow. Ni mwaigwe tondu uria mahinda mahana gutiri mundu uraikaria. Thank you. Mwathani agoswa. Amen. Mwathani agoswa rege. Ha maritwa jitago Gerald Juguna wagusu. Ni gosaga Jesu ni undu wa kuhonokia. Na ni ndaiga ni wega. Ni undu wagani na mokite atongoria aito ageni aito the house of clergy othe mabishofu na mareverend ni turaigwa tukenete ni undu waguka ni undu wagitio ya kuhe bishofu ito tondu ni akihurukite ni ndi na maingi ngwaria ndero jarie handu hathoni na juge bishof kuria guranite neni akorire kuo ta oni ndaigirite kuo mbere neni hikitie si sore amukuru wa wajoe na tukinyitana na nitukoretwo tukitwarithania wega maundu ine maingi ni akoretwo na ngwatanira njega tondu ni arare mundu wa kunyitirira andu aingi ona wa kunyitirira kanitha ona wa kunyitirira bururi kogwo ni turamwendete o toria nake mugikuu akiugaga he slogan ya mugikuu yugaga ati mathano mari kiendo kimwe matiaga gukomanania no matiumaga kiondo-ini kiu koguo kaundu kari ngitigira family ino ya mwena uyu kwa bwana bishop nere ana kuria gwitu no kumera ati ngai uguo amanyitithanirie maikare hamwe na ngai wa mone akumarathima na ni meguthii na mbere na toguo twerwo kioneki kia bishop aria kirarete tukuhoya ngai muno hau arendete gukinya ciana ciake nä igå kinya na nä tåkorwo na å horo wa magegania mwathani wa mwa mårathime na mwä ke wega. Thank you. Thank you muno na nä tondå nä mwanegena nä tondå nä mwanegena praise team ya House of Hope. Praise team ya House of Hope na ihenya kahinda karugano kau karä kä tie kå neanwo arabu ndimenyaga nä kä gä tå maga må negene nä å ndå wako na no karä thomwo maå ndå maya nä tå kwenda tå cenjie tiga gå tinda å gä tie reke å reherwo hau rä ona arä a matakå ruona still no megå thikä rä ria praise team ya House of Hope na ihenya rwä mbo nuthu rå gano rå korwo rwarä ka å horo waruo akorwo nä mekå heagwo maä makä hea oro rä u ona namo maä moka wo gå coka gå thå ke ningä aya metagwo praise team ya kanitha witå wa kå rä a kayore kå rä a cathedral andå a magegania må no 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 na nä ngå iguä te nä ngwenda kå mahe ihinda rä rä nä getha matå inä re na ngai witå nä akå må rathima karibuni sana. Haleluya. Nä nyonete wä itho må romu thagu-inä rä a mwene hinya naguo thayå kaiyåra ngoro-inä thayå Ngai munyumbi ni nyonete we itho moromu thagwine ria mwene inya naguo thayo kaiyora ngoro-ine thayo Ngai munyumbi mathena moka maracia anyitaga na guoko gwake akangua na moko kinda wendo-inĩ wake mathĩna moka
moko kenda ya ya kauro kia wedo ini wake Anita gana woko wake akangua na moko kenda ya ya gauro kia wedo ini wake ya mwisho tokerekia Madina moka barashieha anyita gana moko wake akangua na moko keda ya ya gauro kia wedo ini wake haya tuwapigie makofi mazuri tuwapigie makofi mazuri haya metago kwaya ya House of Hope Korea Kayole kumaheta nigetha tukoro twarikia maundu marugano na nidamenya andu theru ni kwahorera mujitekirie jite uria uraria handu ini ha muhiriga etagwo Mr. Maina Karoli ana Maina wa Karoli ne ukwaria handu ini ha muhiriga karibu sana eka bagu kwa ndu othe mararia utire mundu urahuthira dagika nyingi Aito, na tugatiri, wana hujia othe hapa kanda bali bali, letu na wahaha, tuwe na atongoria alame adhirikari ine na wamokete wahaha, leu inyole na alea mokete, leu da wisha kaya na wisha wakia bishop teri ine, damo gaivya nagedisi ya wedo wa mwadhani, mulega. Amari tuwa ni wode tomaina wa Karoli. Na kira yetu metekoro de haha. Nigo shoki ya gado na kuwari ya hado haa muhiriga. Kule ya bishop alare waguo. Nyene niyeshi ya mani wao. Ona bishop ala kireshi ya mani wakwa. Na edela kiandaga nekulti ya niyawira onake. Hau hange niyate. Ni muhonoku na ajesu ni muwadhani. Niyamanya reida, akahe dhayo, wana kiregeno kia mwili, kia mweyo. Nigo kolodhi ya gehona, ya ikarage haraga, mehi ya na mahiti ya makuwa, na kegali nabira kuhono kia mwadhani ya goshu. Leu, we ule giuga, nodo umwetu, wakugate edhe noti ya utoro. Tulato laga nabishofu,
kuma unini wake tukorotu ya mwe nake na bishofu uleha ni hotote kwe kama udumake alimuwa na munini alu tirie kwa daba udumaga yohedeo ni ukoro udumwa nejo ya tiriri mushie ule wake tu na mudhigi wa mahoya utulagi wa mahoya mushie ule wake tu na mudhigi wa keroho utulagi wa kero kumare lea nina wao atulile ale mwejilisti mwenene wa kuhujia kigoge yake ni ale hile adwa igemono kaniwe ino wake makiria lika lele lea bishop na ni aigemono atoro niyo mapasta o mwode niyo mwathogoli makanitha na ni kuwana niya mudhigi wake dole nyanyete netuwe lilo haa ni mwini akiuga mwini dakuwaga mwini wake ona miguwa tuwe helera ugotura tuguwa nyeboshi yake kigoge yake kerea hujagi ya kanithaine tugotura tukeririkanaga ona hau hange ni ala kinyata ikijare mwebere ni ala dago tutugata na ajerao kono evirikari ni maudumare ala bere ilie maudumashio ona atuwe herera maudumashio batika atuwe herera togo tulato maririkanaga na hapu mwenoguo kwa hamu anda kwa hera bilabishia kwa na famere ya kwa na muhele kwa shio vito waga dima ini jumura toguwa tole kererie bishofu ni todo watiri odo higa ka duwa wawe duwa gai Mariko marauga gaini yawe mutorera waku kuma mwaka meri biko ora madha no hari ekrete mwaka wake ndungi utagarara hau hange bibilia kauga the destiny of man is in the hands of God hatima ya mwanadamu iko mikononi mwa Bwana leo ona migwe Tutike kuga nitumu wagete. Nitu wa shamani ya kore igoro. Tutiagide konegana. Tutiagide kore la. Nitodo kore muayoge lula woyo. Nitu wa shamani ya kuigoro. Na ikon tu wa shamani ya nakeri. Turarela neke. Nitu celebrate. Tuwela go. Ati niko celebrate. Mutorele. Kore yake ya muhete. Kinyaga kijahide yake ya kumagukundi. Thank you, Mr. Maina. Thank you so much. Nareu Ohadoria Okwali Hadoineha Arata Nedina Murana Arata Ere Namurata Wabere Etago Pastor Gidenji Nare Okwali Hadoineha Arata Tom Horero Hirwega Pastor Gidenji. Thank you so much, Ndrona, former member of parliament, Wago Koguito Madioya. Pirate ego ko tumuhurira ruhirwe gonake. Thank you so much. Ege mheshimiwa niguka mwathani arogocho Yesu itwanenehe itwale yakwa ni mutungatiri githinji na Yesu ni mwathani na muhonokia wa ngoro yakwa ndenda kurehe pole ciakwa kuri family ya Bishop Megwe na kigogona kiria tungataga House of Hope kirera tugataga na on behalf ya kanitha wa Gospel Ministry ndauta labirabi shito na juge noho wa migwe ahuruke uhoro joka uduka nini tu wenda kuwalia migwe alari mwana wakwa spiritually migwe mari na nake age mari na keke dwatada to maho nokere Tulima wabole sine doro ine. Magetulia maru. Makinegela ido ili ya manyu waga. Tulina tuga teli ya getuare nao. Ogu gyari yohoro wa Megwe. Nedra menya. Megwe hali atoti dekanete. Aho noka. Acho kile ageto nyitoge ni wao mochie. Tuare na karumu. Tuwako maga kwa wao mochie. Ogu obichovu. Luge dorolo. Luwago viekinya kuhigula ministry. Tiyoto mwagani maitho ini makwa. Tiyoto mwagani halimoto urele wakwa. Oguo, netole tuwane jaba. Jaberale akwe rutera. Jaberale na hinya. Gugagai ya munadhime na mwekewega. No hale oka udoka mwadige na kuongerela. Oka nini tu.
Hali adu wale maade kaka Facebook. Twitter. Maudu machio mothe. Please. Please. Okiade kore ora adeka. Menyaka kwena agai matuine. Menyaka kwena agai matuine. Ukianika kwa luniga yoyote. Hata kama ni Facebook kama ni network gani. Menyaka kwena agai matuine. Na nionaga na niakoe kaundu kali urendaga gutwira waregete gutwira ari muyo niki atuwapiririe buchapa maundu matari na njira bichovu onete ciana nyingi muno aciarete ciana nyingi muno ciakiroho why do discourage them menya ni ati ureka menya ni ati ureka na ngai wa muoyo ni atuwitura ithuothe ngai wa muoyo murathime na mweke wega no ndi na kieha ni tondu wocio waandikite Facebook oguo. God bless you. Ngai adocio ni matuhitagiria ni matituhitagiria ya ane wega tumere atiriri utaname na mundu ri ukamenyaga ni kuri andu mamwendete ya ati utaname na mundu ukamenyaga hari andu mekite atia. Iduo the turari arata bishop na tugutura turi arata ake idu nyina joyo arata witu na bishop do na kinya haha tondu wega wa bishop ni atutigira family na twana twega na toto twana tugatuika kindu kinene gukira bishop mutina igua aya magatuika andu anene muno gukira baba wao na ndira ugira muthenya wa memorial ndiramera ukiaria kindu ukamenyaga bishop ena muiretu mugima kogwo ni athiururukaga kou nendaini kindu kiu urandika ri koro we niwe wandikirwo guo ri ciana ciaku ithome ri no ukene muini wa rwibwa kiuga undu uri utangienda gwikwo ni tumere undu uri utangienda gwikwo rigu nani uta mutungatiri githinji tukwenda kumatiga guoko-ini kwa ngai kuria kuri tha nyingi mangikerira ni makahonoka mangikaga kwirira ciaono ikario na gitiyo giki munjitikirite murata ungi wa bishop murata wa hakuhi muno na ni muthuri tutiite muno etagwo bishop Paul Kuria tuhurire bishop Paul Kuria rohe rwega great friend of ours. Ngai ni mwega na hindi ciothe dira koretwo joi ate ginya ngoma ne agurire thimu no ne dira menyire na agurire hare akiria no na hare toriga miti music are siba are siba ehe no shaitani agurire thimu riu mutu ngateri ona wanegena shaitani ena thimu ona dagike no igenga ukahaha shaitani no ekwandika ki kugwo menyage wathoma ya mundu wa ngai kana ya shaitani nigetha ngoro yaku ri eigane eiganire jitagwo kuria kana man kush bishofu ni arahitirie tondu ni tweranite tukue ni undu wa miaka kugwo ni ndiragirirwo guthie mbere na ni mundu turaikaraga thi tukaria maundu maingi ona muru wa ithe witu tuikarite haria ni anjira na ndukariganirwo ni kuga ni wamugurire thuti America uyu haha ndi America miguo ndamuririe urenda brother ngurehere ki akinja ndehera thuti ngimurehera ta ciumia igiri atanakuo ngimwira na mundu ni unorete muno thuti yakwa njokeria tondu ndirakuigana akijiro no ngiukari no ukue nyingi tondu ona nyingi tiria huthiraga kuguo twarikia mathiko family please nitisho ziekero handu nindiraciira nie ndi uyu horo wa miguingi wanjia kuna ndikirie ku no nguga kaundu kanini ni kwandiketwo mundu uria wi muoyo no nginya gakua
na haga shoka hakadiko are kia gukua ne hari cira ne ucira we ne ri we wathie gutonyerera githe ti wore othitaketwo na ore uramutwira macio tutigire acio eri ne makamenya ore megusovu maundu mau number 2 miguwe riria oimire kanitha wa God Mercy ne ikarire kihinda kihinda kiu giothe miguwe aikarire ri twaikaraga nake miguo kiraga rucine akanjetha agoka tugaikara nake na ngimura miguwe uthio hingure kanitha akijuria ni ngimura hingura kanitha you have the potential potential ndo ramatathiete thukuru potential is ability to do something tarau hau ikarete you have potential tiga gwitigira na guoya miguo akinjiradie na cover ngimura miguwe ni ndakuhe cover yakwa ya Joy Center thiĩ wanjĩrĩrie kanitha na ndakwĩra miguo twacemania nawe ũtahingũrĩte kanitha no gũkũhũra tondũ niĩ ha mbara ndikoragwo na thĩna ndirutaga wĩra wa mwathani nĩ kwaga ũngĩ ndirutaga wĩra wa mwathani nĩ tondũ wa gwĩtwo niĩ ndihana karangũ ndũĩ karangũ ndangĩhota kũrũa nĩ ũndũ wa kĩremba niĩ ti niĩ nĩ Jesu aigire wa gũthorũhĩrwo rũrĩ ũneana kĩ ahũra orirwo na ikarire mĩaka ĩtatũ agĩkua niĩ ngĩmenya niĩ nĩ ũngĩĩtia ũhutie rũrũ nĩ tũkurana nawe miguo was a fighter na miguo ndanakua tondũ mũndũ wĩna bamĩrĩ ndakuaga no nĩ ngwĩra mũtumia wa miguo tondũ ndikuona chance ĩngĩ mam nĩ watigĩrwo wĩra mũritũ mũno na wĩra wĩ mbara gũtirĩ wĩra wĩ mbara ta wa kanitha tondũ hũranaga na andũ matonyetwo nĩ ngoma nĩgetha maũkĩrĩre mbara ti yaku mĩtigĩre mwene wa wĩra waku nĩ kũmanĩji kĩrĩa mĩguĩ arekire atĩa na ũcoke ndũgakĩriganagĩrwo mĩguĩ nĩ ararĩ na aciari ũngĩkĩona kanyamũ kũrĩa tondũ nĩ tũkĩonaga-rĩ ũgeka atĩa ona ũngĩaga mũndũ wa gũkũrehe-rĩ nĩ nderutĩra mbere ya andũ aya othe nĩ ndĩkũrehaga ũgatigĩra mũkũrũ kanyamũ nawe ũkarĩa karĩa kangĩ no ũgĩe na gĩkeno mwarĩ wa ithe witũ na wĩhũre biri wĩige kĩnũngi ũharũrũke nginya Naivasha wĩ biri ndũgatinda wohetwo nĩ ngoma ndũĩ karangũ witũ ngoma kaga tarĩu maitho ma andũ aya othe ũrona haha mekwanjia kũrora ũũ nĩ ũthiaga gwake makoragwo nao maũndũ macio mothe nĩ maragũkora ndanda kana nĩ ũkorwo nĩmo o ũrĩa twaragia na thimũ ndũgatinatinie na ndũkarengarenge ithuĩ tũtiahonokirio nĩ ahunji aya twahonokirio nĩ Jesu na muoyo ndũkaheanwo nĩ aya ũkaheanwo nĩ Jesu Ngai amũrathime wow tũhũrĩre Bishop Paul kũrĩ arũhĩrwo wega acha ndĩrauga tũhũrĩre Bishop Paul kũrĩ arũhĩrwo wega thank you so much ararĩ mũrata mũno wa Bishop Godfrey Miguye na gĩtĩo gĩkĩ ũrĩa ũkwaria handũ-inĩ ha kanitha etagwo Reverend Peter Ngugi tũmũhũrĩre rũhĩ rwega Reverend Peter Ngugi arĩa mararigwo nĩkĩ gĩtũmire aria maingĩhe nĩ tondũ mathiko nĩ ma Bishop ũguo mwĩtĩkĩre to mourn our Bishop na gĩtĩo na Ngai nĩ ekũmũrathima karibu sana Bwana Yesu apewe sifa ĩra ũcio ũngĩ wĩ wa bata na nĩ ũgũtũũra mĩaka mĩingĩ ngoma akĩendaga na atekwenda thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndĩ mwega ngahonokio nĩ Ngai na ngenda Ngai nĩ tondũ wa wĩhokeku wake na nĩ tondũ wa ũthingu wake Pastor Drake mwe tatika o hanini we ũraheana maĩ tambai mũtige hanini rĩu tambai mũtige tũrĩkanĩire mũkĩheana mũkaheana gũkĩinwo nĩ sawa nĩgetha mũndũ akĩaria mũgathikĩrĩria rĩu o hau makinyĩte mũtikamba kũmaheana hĩndĩ ĩngĩ maikie na mbere maikie na mbere ndagũthaitha Mr. Kinuthia wee madam nyokie maĩ na gũkũ kaĩ wakĩmahe gũtirĩ mũndũ ũngĩkua nĩ kũnyota ona arĩa anyotumanĩirwo mathiĩ kwĩ Jesu atĩ nĩ erwo moke kũrĩ we haleluya ndirĩ na maũndũ maingĩ ingĩhota kwaria Bishofu my dad arare murata wakwa
na mushari wa kiroho na theini wa kigongona ke House of Hope ni arutete wera munene ni aratutigeire wera tuguthie naguo na mbere wera ara mbere irie na wera uronekane wera ugirora kigongona kiri andungata ya ngai yakite ni ngwenda kuga ati theini wa House of Hope ndingithira na ndingikua mwathani arogocwo ni tondu ni kuri na ngai na ni kuri na ngai wikaga undu umwe njowi ni ati ndungata ya ngai ni irakenetie ngai ti andu othe metikagirio gwaka kigongona managerie na magakorwo nacio no ndungata ya ngai our dad ni aretikiritio ake kigongona theini wa House of Hope turi na hunjia ingi muno marugamirire branches na kwina hunjia marugamirire kuria kathinduru matongoretio ni our pastor John uria makoretwo muno na ihinda inene muno na ni akwaria makiria about kigongona na uhoro wigie uria matwaranite mwathani arogocwo na ngwenda kuga na kumwira atiriri House of Hope yambiriirio ni ngai itongoretio ni Bishop Migwe na House of Hope ndiri handu ikugia na breki ni guthie turathie na ni tuguthie na mbere gutiri handu tugwikirirwo mihaka theini wa ritwa ria Jesu no ni ngwenda kuga ta ndungata ya ngai ni tondu tutiri na time ya kwaria maundu maingi bishofu ni mundu urenyihitie muno ndungiramukorire agitinda agitengerania na maundu arakoragwo taru hindi ndirari murwaru auma ward riria aumire ward ni nani ndacokire ward na ni arokaga gukorwo akindora na agacoka agakorwo akihoya naniye na akarugama naniye na ngai akiiguatha na riu ndi handu ugamite na ndina hinya tondu etagwo ngai mwathani arogocwo ni mundu uwi kurora ciana ciake ungirora ni aciarite ciana na ni ngienda kumwira ta ithue ciana ciake cia kiroho ni tumui wega gukira inyue mungiaria na hau mumui ni tui maguta make uria mararutaga wira na matikugwagwa ni tuguthie na mbere theini wa ritwa ria Jesu Amen. No ni tukwenda kuga kiugo gikingirikia ati premature death ndi kuonekana ringi theini wa House of Hope theini wa ritwa ria Jesu na premature death ndi kuonekana gatagati ga famili yothe ikigongona-ini giki theini wa ritwa ria Jesu na njuge theini wa famili roho uyu ni wakinya muico na ndũgũthiĩ na mbere theini wa ritwa ria Jesu roho wa kwĩra kwĩna brother akera kwĩte munini na ni ndoka ndaroga matandu ngata ya ngai ndoiga atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ kũrĩ na roho wa kũnina atĩ anake marĩ anini twauga matigũkua rĩngĩ uga matigũkua rĩngĩ matigũthira rĩngĩ nĩ megũkenera ũkũrũ wao uga aciari ao matigũthika ciana rĩngĩ theini wa ritwa ria Jesu ngai amũrathime na mwĩke wega thank you wow thank you tũmũhũrĩre rũhĩ rwega etagwo Reverend Peter Ngũgĩ na ndiramenya nĩ aini aigana makinyĩte nginya rĩu angĩkorwo wĩ mũini ũharĩa ũrĩ rũgama na igũrũ bishop ararĩ mũini bishop ararĩ mũini ararĩ ndungata ya ngai ĩrahunjagia kanitha-inĩ aini arĩa makinyĩte ũkaina haha mbere tũmahũrĩre rũhĩ rwega magĩũka ndĩrauga tũhũrĩre aini rũhĩ rwega magĩũka kũrĩ andũ aritũ nawe ndũinaga na ndũrahũra rũhĩ ndĩrauga tũhũrĩre aini rũhĩ rwega abishop nĩ amenyaga andũ nĩ makaria ndaugaga ngani teaga andũ gũkũmena ti kũmenwo nũ ũtiũke na haha igũrũ haha agomanaga na andũ ũkai kĩgongona-inĩ na mũke mũcemete nĩ aini aitũ aini a magegania tũmahũrĩre rũhĩ rwega nĩ ndĩramenya mũigai wa Njoroge arĩ njĩra nĩ ndĩramenya aini aigana ũna marĩ njĩra mokĩte na rũ na gĩtĩo gĩkĩ nĩ ndĩrona aya meho nĩ wega twambe tũmahe ndagĩka ya kũgeithania na ngai witũ nĩ akũmarathima mũno ambĩrĩria haha hewa rwĩ-ĩno mwathani agocwo bwana acibiwe ndĩ mwega ndĩ mũhonoku Jesu Kristo nĩ mwathani cia bishop ndingĩaria mũno tondũ
ona riria ndekaga uhiki bishop waheire ngari yake ngikuone V8 from the first time itadaka kuone ngari ya V8 bishop ni aheire ngari na ngika uhiki muhurira iruhi hari ari ngai bito aromurathima muno thank you very much asane tumuhurira iruhi wega riu ucio ni ahetwo V8 ya tokaiwe mundu ngihaha mundu atide na kanua ya ndiro kuigwa goti wega mutihurire waru ino ruhiru wega ah twende mwathani agocwo bwana asifiwe nditagwo magi wa boy kana soma lebo ndi muhono kuni nyendete ngai ni ndirateithagia kubanga mufango ya event ya mathiko maya na ni ndirare treasurer group ine ya WhatsApp na bishop na family yake ni aratakwa muno ndirutaga wira wa event organizing ngai murathime muno tumuhurira ruhiru wega uyu niwe uratucokanagirira indo citu ciothe aria maracemanagia kuria Bruce Springs uyu niwe urari treasurer witu tutikimuhurira karuhikega wow tugeithio ni aini aya mwathani agoso itagwo dongo n pastor Godfrey Mugwe ndathiaga mahoya gwake Thursday thiko igire na ngai murathime wow urirai mwanake ucio ruhiru wega Amen. Bwana asifiwe. Amen. Hallelujah. Mimi naitwa Jetago Precious Hadasa na Yesu ni mwathani thini wa muturire wakwa. Ah ni